Muthe ni uhoro wigie kwaria uhoro wigie atumia na muno mwana wa kairetu guthie na mbere na kunyitirirwo thiini wa thi. So International Day for mwana wa kairetu nikio twagithaka rwimbo kumumiriria ati mwana wa muiretu ebere no nake muiretu wa mwana wa kairetu akireranirio hamwe na mwana wa kahi tukana kene agithire muno nake wa kahi atigwo na thutha. Muthenya wa umuthi turenda kwaria uhoro wigi mental health, twaririe maundu macio muthenya wa gatatu na tukirira andu umuthi tukurora uhoro wigi ugima mwega wa mwiri wa uhoro wigi meciria. Na ndina mugeni wakwa mbere ni Jane Karuthi nikoragwo thiini wa ng'enda cio kinyaria. Karibu sana wageithie erori aria akimurina aria maraguthikiriria. Ni Jane Kiruthi. Jane Kiruthi. Kiruthi. Yeah. Okay. Kiruthi. Okay. Ndirageithia eroreri a Inooro TV rucini rwa muthi. Jane ni mutarani wa meciria ni twitaga counseling psychologist. Jane arutaga wira thiini wa Keno Hospital. Kuu ni kuheana gotungata wa counseling. Na Jane ni mutumia, ni ndirekungwira ta mutumia na ngakungwira atumia othe mamberirio ni mami. Atumia othe mwe mbere. Twi mbere. Mutumia ka muiretu. Ni ndi mutumia. Sorry. Twi mbere. Ndenda ni undu andu maiko mena nganja. Muge nderito kairetu kauga ikarite mwena waku omo. Jane ni mutumia wina ciana na nikio ndirekungwira umuthi na ngakungwira kairetu gakwa kena 16 years. We mwana waku wa 16 years? Yes. Etagwo Wanjiku. Ndetagwo nyina wa Wanjiku. Congratulations. Thank you. Twacokia ngatho. Na ngakungwira atumia aria othe turutaga nao wira thiini wa Keno Hospital. Ndiramenya ni marerorera. Ndiramerite ni nguka. Uguo ni marerorera. Okay. Mamenye me mbere. Asante. Thank you. Ningi twina Margaret Bothe. Na we ukire na riwa andu agima ucia kuticiana. Asha. Na ukirona ona engineer oko. Mana uragika udagitari clinical psychologist. Karibu sana geithia erori atuma. Asante thengio Ndirito na Kimuri TV ni undu wa kunjita ringi. Twariririe uhoro wa meciria, ugima wa meciria na twariririe uhoro wa the girl child. Na no nyende uherutha geithia atumia atatu who have made me the person I am today. Wa mbere ni my mom, Mary Dute Naivasha Karate. Thank you mami, she's ni role model wakwa. Na he mutumia ungi njitaga my other mom. My mom atatu. Wa mbere ni Mrs. Mary Wanjohi kana nyina akui. Akoragwo Nyiri, ni murata wa my mother muno. At some point tutiamenyaga ona mami angiakorirwo atari ku nyina akuiye kuo ndina mam. Na ni contribute hanene muno maisha-ini makwa. Na my auntie Mrs. Mbiu Lucy Modhoni kana nyina Ajeri ni mutumia wa brother ya my mom. Okay. Ucio na kuria guothe ndanathoma ni ukaga ku visit. And my other latest mom Mrs. Mbela wa Gatwe. Ni undu mwega. Twacokia ngatho. Ningi twina ndagitari Kenothia Njenga. Karibu sana. Asante sana. Nyambe njokerie Royal Media Kimuri team na Jabara Ngwire ni uthiite na mbere muno wega gutungata ruriri. Cokie ngatho muno. Nyambe atumia othe haria mariri macokirie ngatho na njurie ni kuri women men's day. Ndio ona tire na men fund. Tukwenda twicokane. Women fund, youth fund. Ito men fund. Men fund no kuria ona kanitha witu ri CMF girokire injerere mu. Turagana mu masikio. Gukire Father's Day. Gukiri Mother's Day. Father's Day ni nyumu ka gutuheri. Utako Father's Day niguo ugure kanyama. No wega. Ndagitari njoro kuria na no nyere tu ndagitari tukiambiriria ni gucoke tonye hari topic yo mothe no horo wigi depression. Wabu wetu ta ndagika ta igiri to twaririe muthenya wa Wednesday. Horo wigi ciana iria ciina special need na tukiuga ti ugu na ti wathe uria irabatara ni ati ni irabatara mahinda maingi hari horo wigie murerere na muno uhoro wigie patience. Na tukiona kwina mirimu mingi muno imwe ikoneka yukanagia na riria mwana araciarwo
mwana kugwa hi tu toya ta ndagika ta igiri uguo tu utwire mathina mamwe na mamokanagia no horo wa special needs kana yani well eketo ikigure urehaga wathe hari mirimu iria ikuo to turatumira ucio guo to ndonaga ni maingi muno kwina physical to ni 4 major special needs physical, developmental, behavioral na sensory impairment tatwire ta ndagitari mihirige yo irehaga thina wa meciria kiuria kiega muno nyambe njere andu aitu ni kutie kindu kingenetie ta bururi ukuona ni turatwika eventually ntugukinya hau no turathi twa step ya utika sensitized uhoro wa meciria to gima wa mwiri to kunyua dawa gima wa mwiri to kuthi ugithuaga ugima wa mwiri ni encompassate nyita maundu maingi muno hari ugima wa mwiri ni tui hari uhoro wa meciria mirimu ya meciria ni yajagia nginya utaciaritwo ni yajagia wi mwana ni yajagia wi teenage na ne ona wi mundu mugima ni yajagia jabe njiri andu aitu niguo mone ciana itigwituire tu andu amena murimu wa meciria tigwitu maretwa tondu ungirora genomes iria tuga genes ingira library ukore mabuku 46 that's the chromosomal information how ne hwehithitwo mabuku maya ri ni makorwo na ciugo na korwo na ndemwa ni makorwo na ciugo ni makorwo na chapter ni makoragwo na ibuku rimwe rigathira riri gigirigoka for you utwike njamba ya wira uguo koretwo ri ibuku riri riria riahingũrirwo ni information yo kuma hari mamwe na baba wanyu ri chapter ici ciothe ni ciathomirwo uria hahapenaga ni ati niguo ciana ici ikorwo na mathina kana andu amena murimu wa meciria makorwo na mathina ri ni hakoragwo for some reason iria okorwo he study iria kunyingira ni genetic involvement hari murimu ya meciria ni hagaga ringi ndemwa ringi okorwo handikitwo the tie gathenga ugakorwo ni hi igakorwo riu iyo ni agia na genetical abnormality mundu ucio ni ekugia na kawathe athie na mbere ringi chapter no yage kana line yage kana kiugo kiage na through that nati kwenda kwa mundu ni hokoraga ringi mundu uyu okorwo aciarwo no ni haga kaundu hari ciana special needs na ici ni kuga kuri kaundu gatigara hari kaundu information ino kihingurwo niguo rugano ruru ruthondekwo niguo rutwike mwana ucio he kaundu gatigara na kaundu gaka ungirora genesis iyo niyo mararora niki gitumaga ni information iriku ikoragwo yagite niguo tuhote guteithia ciana ici tugiciria ciana ici ciena special needs ciana ici renda kurorwo makiria ciana iringi ni iria tu defineaga mwana uyu either ni undu wa meciria ni undu wa ringi physical rio betwo ni aranidia attention nene gukira mwana wa kawaida na niguo ungituciganĩtie ikorwo iganĩtio especially mena ina specifically ukirora mwana wina special need wagirwo ni kurora the four component ya mbere ikoragwo physical mwana uyu ni arahota gutengera ta ciana iria ingi mwana uyu ni arahota guthie ta ciana iria ingi mwana uyu ni arakuruma uria arathie to ni tukiri milestones iria mwana akoragwo na ni uraga ugira murimu ta muscular dystrophy ugira murimu ta multiple sclerosis mirimu ino niyo ikoragwo ati mwana uyu ndangihota guthie na ndangihota gwika kana guthaka ta ciana iria ingi uria ciagirwo ni gukorwo no ugacoka ukauma hau ugoka nya musita developmental mwana ni arathie developmentally mwana ni to ringi wa mieri 3 aje kuyanta gukuruma mwana ni araje guikara thi mwana ni araje guthie ni ararumirira milestones iria kana itena iria mwana agirwo ni gukorwo agikinya nginya gukigimara mirimu iri haha kaingi wonaga ni ukona nyamuta autism ni ukona nyamuta Down syndrome mirimu igakoragwo mentally mwana uyu milestone ciake cia ku develop kimeciria ndarahota agikorwo ni mwana wa ta mwaka umwe ni agirwo ni gukorwo akianjia gu socialize ni agirwo ni gukorwo ringi aki wathi kumuoya wone ni arathi kuoya moko kumwitikira ni mura socialize na ni mara interact na ciana iria ingi either negatively kana ogwa mwana wa to yake ni arageria gukinyira iyo ni development ni aramenya indo ciake so mwana uyu akarorwo mwana uyu development ni arakinyira maundu maya ni tukoragwo na regito behavioral na haha niho andu aitu magwite ithabu muno kwanje igitwa kumera ithukuru behavioral na emotional ni hoko ithukuru twagirwo ni gukorwo tugitika specially sensitive ugakoraga ciana ici mwana uyu ringi ena kirito bipolar
mwana ũyũ rĩngĩ ena nyamũ ĩtagwo ADHD haha nĩ harĩa nĩ matigwo na attention na mko ciana cia gũteng'era kũrũgarũga, you know, ADHD meaning attention deficit and hyperactivity disorder. So ũgakora ciana ici already nĩ irakorwo itirahota gũpay attention, mwarimũ nĩ aregi ndarakenio nĩo, you know, na kana rĩngĩ ũkore na ciana ingĩ kwanja haha ko ndĩuga ko mami nĩ mathomete mabuku ko nĩ tũngĩarerirwo wega tondũ he jamu ciĩta opposition defiant disorder. Ici nĩ mwana Jessica rĩ mwana ndarenda doesn't recognize the law, ndarenda authority kuma kũrĩ mwarimũ, nĩ nema kũhĩa rĩu one no ti kwenda gwake ena mũrimũ wa meciria na ena special needs. Oko nĩ you know makohĩa oko nĩ sensory impairment. Sensory impairment nĩ mwana ũyũ agakorwo rĩngĩ aciarwo ena ndarahota kuona ndaraigua na kwanja haha nyambe njĩre aciari mwana wothe ũngĩkona mwana ndarahota ku associate na andũ arĩa angĩ, athiĩ thukuru ndarahota ku catch up na ciana iria ingĩ, mwana ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo indo igĩrĩ, very simply kũigua na kuona, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩcokagia ciana thĩ ta gũkorwo matiraigua. Ona imwe nĩ maremaga, ona imwe nĩ maremaga tondũ arona tondũ you know nĩ araigua mwarimũ ndaramenya. Yes, nĩ magĩrĩirwo gũkona ndiũ kana system itũ nĩ cekaga ciana maitho na gũthikĩrĩria igĩthiĩ thukuru, tondũ that is something that needs gũkorwo compulsory nĩguo mwana ũyũ amenyekaga nĩ egũthiĩ gwĩche. So indo ici ciothe ũngĩrora na mĩrimũ ĩno yothe ũngĩrora nĩo mabũrũri especially my level moire na makibase their education system nacio, to ciana ici itingĩigwo thukuru ĩmwe na ciana iria ingĩ, na ti kuga they are less or anything. Aya nĩguo ũhote kũmĩtua a plain level ground. Mwana ũrĩa no mora catch up na ihenya na ũyũ makorwo arimũ aya nĩ mathomithĩtio na magasensitize na makahota kũriuna ciana ici nĩguo mahote gũkinyĩra ciana iria ingĩ. Koguo tauta DJ Covenant andĩke maũndũ maya physical, developmental, behavioral na sensory. Ndĩramũrora ũguo na maitho ma kĩroho nĩ njũĩ nĩ erekeire rĩu kũrera ciana maũndũ macio aige handũ andĩkĩte. Atĩrĩrĩ tũgũka kũrĩ we na no ndĩũka kũrĩ we Jane, watonya thĩinĩ wa mĩtambo nĩ nyonaga ngona mũndũ ũrĩa andĩka ngona ũyũ nĩ mũgũrwaru, ũyũ ũrĩa andĩka kana rĩngĩ ũkona mũndũ nĩ andĩka tũmaũndũ nĩ ũndũ wa ndigano atitha akĩandĩka nĩ ariuga nĩ akwĩyũraga. Nĩ njũĩ no ngũka kũrĩ we Jane harĩ ũhoro wĩgiĩ ũtari harĩ nginya maũndũ marĩa megiĩ ng'enda cia ũkinyanĩria na ona kũrĩa ũkĩrutaga thibitarĩ. Warega ngwĩte ndagĩtarĩ nĩkĩ makorwo mena thĩna ũmere moke kũrĩ niĩ matikũnjathĩra kũrĩa ndinda tondũ nĩ PhD ũreka Margaret Mbuthi kũrĩa Technical University. Ta twĩre atĩrĩrĩ kwa njĩra nguhĩ mĩrimũ ya meciria ĩtota rĩu nĩ kuuga hai ũcio rĩ ũcio nĩ akoragwo atigĩtie aigua ũratwanga atĩ ĩyo nyũmba rĩ acio nĩ matigĩtie itherũka, ũkaigua andũ makĩaria ũguo kana ũkona mũndũ rĩngĩ nĩ areyarĩria kana nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩgemainie na mental health. Thengio Ndiritu atĩ matigũgwathĩra matigũnjathĩra kuona marathĩnia nĩ ndĩrenda wĩyathi. Thengio. Mĩrimũ ya meciria rĩ nĩ categories nyingĩ mũno. One, kwĩ mĩrimũ ya meciria ĩkonainie na ciana, nĩ ĩkoragwo ya ciana below the age of 18. Kwĩ mĩrimũ ya meciria ĩtanyitaga ciana cinyihĩire mĩaka 18. That is one. Kwĩ mĩrimũ ya meciria ĩkoragwo ĩ andũ akũrũ kuma 50s and above gũthiĩ na igũrũ, ta ya dementia, Alzheimer's. Ndũngĩona dementia na ndũngĩona Alzheimer's harĩ andũ anini, tondũ ĩyo nĩ mĩrimũ ĩkonainie na mũndũ mũkũrũ na ũkũrũ na aging. However, no wone mũndũ rĩngĩ mwanake mũnini kana mũirĩtu mũnini wa kĩndũ 30s ena dementia. Dementia nĩ kũriganĩrwo, nĩ mũrimũ wa kũriganĩrwo, no ĩkorwo ti ũndũ wa ũkũrũ, ĩkorwo rĩngĩ nĩ kĩndũ ta njohi arahũthĩra, tondũ ta arĩa mahũthagĩra njohi mũno rĩ nĩ makoragwo na dementia, part of it amnesia, kũriganĩrwo, no ti age
related nĩ tondũ wa kĩndũ arahũthĩra njohi kana ndawa cia kũrevia kana rĩngĩ mũndũ ũkoretwo ena accident ena injury in the brain no akinye hau. Koguo twambe tumenye atĩrĩrĩ he categories icio kũringana na mĩaka kũringana na mĩaka. Na mĩaka ĩrĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrĩ ũka we mũkũrũ. Yes, ta rĩu ta dementia nĩ ũkũrũ. Na rĩ kuma 50 kuma 55 60 gũthiĩ na igũrũ. Yes, acio nĩ ũkuona. No ũngĩona mũndũ ũrona ena symptoms cia mũrimũ ta Alzheimer's mũnyinyi rĩ, ndagĩtarĩ nĩ egũkwĩra no nginya hakorwo hena organic cause, hena gĩtũmi rĩngĩ nĩ brain injury kana rĩngĩ mũrimũ ũngĩ ũgatriga mũrimũ ũcio wa ũkũrũ. Ta rĩu mĩrimũ ĩyo ndagĩtarĩ akugaga ADHD, mĩrimũ ta autism, ĩyo nĩ mĩrimũ yanjagĩrĩria onset nĩ ciana nini. Na he mũrimũ ũmwe ona ngĩũkaga gũcokia kĩũria gĩaku ngwenda tu emphasize na ndagĩtarĩ nĩ aria wega mũno mũrimũ dyslexia. Na dyslexia rĩ ĩ category-inĩ ya ĩrĩa twĩtaga learning disorders. Dyslexia nĩ kĩ? Mwana wĩna dyslexia rĩ ndahotaga gũthoma ũrĩa ciana iria ingĩ cingĩthoma cia age yake. Mwana ũcio ndangĩhota kwandĩka ciugo atarĩ na spelling mistakes ingĩgeria kũhũthia mũno ta ciana iria ingĩ cia age yake. Ti IQ makoragwo me very sharp, no ũngĩmũnengera athomeri nĩ ekũhĩtania ndemwa. Ũngĩmũnengera harĩ pattern ona nĩ ekũpronounce rĩtwa differently. Ta rĩu ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ rĩtwa rĩna 4 letter words rĩ nĩ ekũmiss one letter, koguo rĩtwa rĩu rĩkũpronouncewo kana gũrĩtamũka ũrĩa mwana ũrĩa ũngĩ atangĩtamũka. Ũngĩrora na mwandĩkĩre wake na handwriting yake rĩ nĩ koragwo ya bit different. Kaingĩ ũngĩrora rĩ na mwarimũ no amenye rĩ arĩa angĩ for example makĩanjĩrĩria kwanjia kwandĩka kuma left mwena wa ũmotho mathiĩte mwena wa right rĩ ũrĩa rĩ rĩngĩ mwana wĩna dyslexia no ũkore aranjĩrĩria arathiĩ the opposite. Haya, ciana icio nĩ isabaga mũno cukuru tondũ one toguo ndagĩtarĩ akugaga mwarimũ athomithĩtio ku mark composition, grammar, spelling, punctuation harĩa komeri na kĩ na nĩ wandĩka rĩtwa rĩu correctly. No mwana dyslexic rĩ ndandĩkaga ũguo correctly, no ti kuga ndoĩ concept ĩyo na ndoĩ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kwandĩka, nĩoĩ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kwandĩka no andĩka rĩ akahĩtia. Koguo akĩmakĩrwo nĩ mwarimũ rĩ aramakĩrwo wrong mahĩtia. Na ciana icio nĩ isabaga mũno education system-inĩ. Na nĩyo ndagĩtarĩ arauga atĩrĩrĩ nĩ kwagĩrĩire gũkoragwo na assessment na mũciari ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ona mwana ũcio akĩanjĩrĩria gũthoma ta rĩu no wone akiuga 1 2 3 4 5 rĩ nĩ ara skip number 5 throughout. No ũkaignore rĩngĩ nĩ gũkũmwo ũrĩragwo aca ũyũ one thutha mũno makĩgradwo report form arĩa okũrĩa mũico. No ti tondũ mwana ũcio ti mũgi na ti tondũ mwana ũcio ndangĩthoma, nĩ tondũ mwana ũcio assessment kana kĩgeranio kĩrĩa aragerio kĩgeranio kĩa ciana iria ingĩ ciĩ normal, no weri nĩ special need agĩrĩire kũgerio differently. Na agĩrĩire gũkorwo ena system. Ta rĩu acio nĩo mangĩheo computer akĩandĩka akahũthagĩra computer nĩgetha ĩgeka auto correct. Koguo nĩ akwandĩka the right. Yes, nĩ akwandĩka the right thing, ti kwandĩka atekĩte atĩa ti kũmenya atoĩ no nĩ ekũkorwo na spelling mistakes icio. Haya, kwĩna category ya depressive disorders, mĩrimũ ya ĩrĩa twĩtaga depression kana ĩrĩa ĩkoragwo category-inĩ ya depression. Kwĩna category ya mĩrimũ ĩrĩa ya schizophrenia kana manic. Kwĩna category ciothe icio cia mood disorders. Koguo ĩkoragwo different mood swing rĩ mood swing kaingĩ rĩ ĩkoragwo characteristics ya adolescence.
mũrimũ wa bipolar to mũrimũ ta wa bipolar ndũngiuga cyclic ĩyo ya gũthiĩ manic ĩgũkorwo nĩ araria mũno ena energy nyingĩ mũno ena maũndũ maingĩ maigũrũ mamwe matangĩkinyĩra na kĩrĩ na mara ethi down nĩ araigua depressed ĩyo ndũngĩmĩta mood swing yakinya bipolar no mood swing rĩ mũndũ ũcio nakoragwo arĩ mood no ũcibora kia mũndũ ũmwe ũkona ikũrora manyira is it a disorder anyway wambe otheke hanini ũingĩrie nĩ tũkorwo tũgĩcokeria kahinda atarĩ hara tũkorwo mũno mĩrimũ ĩyo yothe ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo ũhoro ĩgiĩ Down syndrome ĩyo wagweta blindness ADHD bipolar cerebral palsy maũndũ macio mothe tũkorwo tũkĩrora ũhoro ĩgiĩ ũgima mwega ũmũthĩ twauga nĩ ũhoro ĩgiĩ ũgima mwega wa meciria nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere na gĩcoka ningĩ no tũkwaria na Jane nake atwĩre kũrĩa akĩrutaga wĩra thibitarĩ andũ arĩa aragĩcemania nao na mũno harĩ mĩandĩko gũkũ ũkona mũndũ ta rĩu no atwandĩkĩre atũrume kĩmũrĩ atũĩ atwandĩkĩre atũrume